You grow up. Yes. We were pilots. Oh my goodness. Doctor. Surgeon. Engineer. Oh Lord. Go through class 3. I want to be an aeronautical engineer. Wewe. I want to become a medical demographer. Wawa. I want to become an entomologist. Ehe. Wathianga wakinya four tondũ nĩho mũndũ anjagia kwĩmenya rĩ, ũkona max. Ground. Mũrĩgĩtari. Na tũmathabu ndirokanwo. Rĩrĩ tu thiri wauga I want to become a neurosurgeon, an actuarial scientist. Ehe. Yeah. Yes. I want to become a seismologist. Yes. Wakinya 6 ukanjia kwĩyũria ciũria. Ũgeka kĩndũ gĩtagwo self evaluation. Ũkeyũria, engineer, na harĩ max 500, ndiraga rĩakwa rĩa mbaũni. Haikujanishi. Yes. Hau nĩho rĩu ũgũithagia ndaũ. Ũkanjia kũrora lineage ya family yanyu, ũkeyũria atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ kwauma ndagĩtarĩ, or you are daring the frontiers. Ũkanjia kuga maithe ma Ngũgĩ ti mũtongu na ti ndagĩtarĩ. Nĩ wa gĩkomba. Yes. Ah, ũgĩkinya 7 rĩ, kĩũria kĩu hau ũcokagia rĩu, you mumble. Kaigua motivational speaker uka, "What do you guys want to be when you grow up?" Crisis. "What do you want to be when you grow up?" "Surgeon." Ũgĩkinya form 2, nĩ ũkorwo wĩ very sure what you will not become. According to ũrĩa marks iragũtwara na subjects and all have you. Actually, even your friends rĩ, nĩ mamenyaga. Ũiguaga gwoka mũndũ mwerũ, ĩ mũndũ takũĩ, mũtumenyana na notes zako, agoka. Rĩu okorwo nĩ motivational speaker koria, "Stacy, let me take for example this girl. What do you want to be when you grow up?" Kauga, "I want to become a cardiologist." Aya angĩ maratheka. Ũhoro wa ngoro. Makĩũĩ hatirĩ cardiologist. Yes. Yes. Kabiology gatiragũtwarithia wega. Nĩ maramenya ũyũ rĩ, ngirigaca nĩyo ahĩtũkaga. Ũgĩkinya form 3 nĩ, with tremendous respect to the profession rĩ, nĩ wanjagia kũrora ngathĩti recruitment. Recruitment ya thigari cia mĩtitũ, and it's a very good profession, but it is not what you admired. Of course we respect it. Yes. But ti harĩa wendaga. Ũkara yuthi maroywo rĩ. The pilot now has changed guards. Yes. The pilot now wants to go to war. Rĩu resolution cianjagia ũguo. Ũkauga sinalipagwa 25K. Tazipangia. Hii mwaka nitakuwa nikisave at least 13K. And it's possible. Yes. Kama dhafu. Nitakuwa nikisave 13K. Juu nikifanya shopping ya 4K na niko peke yangu, sijaolewa. Imetosha hiyo. Sisomeshi, nilipe hau, alafu nijinyime. Mambo ya junk food hiyo nitawacha. Mambo ya pizza. Juu ninunua fridge, nitakuwa nikichemsha cereals naeka kwa freezer. Ulisikia wapi? Januari ĩgĩũka gũthira mũcara wauma rĩ, wambaga gũthiĩ kũ review resolutions quiver. Ukauga, "Ah, si bado kuna miezi 11, bado mwaka ni mtoto." Na ningĩ maisha no maya, ngoja nijiba nijibambe. Wacha ukauga, "Ah, Februari nayo wacha nijirushie shukrani shida za Januari." Na tena ka Valentine sikwa na mtu. Yes. Ũgĩkinya April-inĩ rĩ, ũgasave 13 cia mbere, ũgaciũrwo nĩ ini, ũgaci withdraw. Wa save cia mbere rĩ, ũkaigua mbogi rĩ, mena form ya road trip. Ũkaigua ndũngĩthiĩ ũtarĩ ona kĩ. Ũgacigucia. Gucia indo. Na ũguo ũratũmire rĩ, account igacokia thimũ thimũ-inĩ. Rĩu warĩ warĩo transactional charges. Twĩ rĩu kĩ twĩ mĩ. Twĩ mĩ. Ũyũka ũkinya rĩu ma June, July, August hau rĩ, nĩ ũkorwo ũteanĩirie 72% of your resolutions. Yes. Kati nita lose weight. Warora ũrĩa ũrĩte mwaka ũcio rĩ, Gym, tutakuwa nikienda gym. Ũkanjia rĩu kwĩhe kĩndũ gĩtagwo self motivation. Mbinguni ni mili mpya. Na gũikara na ũrĩa maraku encourage na indo cia thĩ cia gũthira. Ici maisha. YOLO. YOLO, girl. You only live once. Yes. Na ingine nasikianga ati utasave, save mita, alafu kidedi nani atatumia? Ndio hiyo sasa. Rĩu gũikaranagia na andũ maku ihoto ta icio. Na hapa ukisave. Kama yako ni yako. Kuna mwingine aliacha mingi. Tena huwezi jua sasa unaweza pochiwa BBC. Sasa kutoka CNN. Hata utashinda ukisave, save itakuwa zikuja automatic. History ya kusave pesa ndogo ndogo itakula kichwa. Kula pesa. Jibambe we morio. Kula mali. Mapangale. Hĩndĩ ĩyo mũrauga kĩmande gĩ thĩinĩ. Ũkemba hĩndĩ ĩyo. Rĩu solution icio. Kwanza mũndũ uga atĩ imwaka rosafi na wacha tĩi. Resolution ĩyo ĩkoragwo ĩ very emotional. Nĩ ũrĩa wananga mbia. Mwaka ũcio. Cioka ũkauga imwaka sikaile. Hii mwaka at least inajipa. Inajipa, iko na form. Resolution ici ikiuga ũkinye November rĩ, mũndũ augĩte nĩ ekũhika rĩ, augaga atĩrĩrĩ, si lazima. Na ngahinga ndenda. Ona rĩu manjia kwandĩka status, men are woo. Ati in life singlehood brings peace. Yes. Nothing like an independent woman. Yes. Na mũndũ menake akanjia kwandĩka hau, women will not give me stress. Ati the happiness of the soul is when a man realizes his dreams. Acio rĩu mũndũ ũmwe arehwo rĩ, ona andĩka hau, the best woman in this world is my mother. Which is true. But of course, your mom comes number one. Yes. Yes. Rĩu ũkona ũcio resolution yake ya gũkorwo acicokete thutha ciũke ikĩhũra hũni mwaka ũcio rĩ, nĩ yatuba. Yes. Na nĩ ũndũ rĩu wa andũ arĩa maugĩte mwaka ũyũ ũgĩthira, nĩ megũkorwo mahikĩte kana mahikanĩtie. Oh my. You have, I think, 5 days. Ujipange. Actually, less than 7. Yes. Thereabout, eh? Around 6 there. Yes. Na andũ a gũkemba mũno thĩna ũkoragwo ũkauga ndĩrĩnyuaga wikendi. Ngũcoka kũnyua Saturday. I tell you. Njohi o mũthenya ndikwenda. Yes. Na njohi ũguo ĩtarĩ bangĩre. Ndikwenda. Ti atĩ anga ngonia njĩrage anga atĩa. Ũiguaga mũndũ auga, oya niko na mzinga. Changie hiyo ingine. Bas. Keria Kana songa, nĩguo. kana songa. No tũkũhoya matanya marĩa ũgũkorwo namo mũthikĩrĩria ma 2025, ũhorohie maũndũ kidogo makorwo magĩkinyanĩra. Ningĩ mĩaka no ĩrathonga na maũndũ no maragĩthiĩ macenjetie. Oh, yes. Harĩa thĩinĩ wa